Reke nyambe ndore marĩa me ngathĩti-inĩ igĩrĩ, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Nĩ ngũka baadaye nĩgetha ngwĩre marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1 na mbica nene ĩkahũrwo ya ũrĩa warĩ PS thĩinĩ wa Ministry ya Immigration, na oho gwacoka gũgagĩtarĩrio ũrĩa passport na ibandĩ cia bũrũri wa Kenya ikoretwo ikĩheanwo. Maũndũ maya nĩ makoretwo magĩtarĩrio atĩ passport nĩ ikoretwo ikĩheanwo kũrĩ andũ mena maroro na andũ makoretwo mekĩrĩirwo nginyagia mĩkana ya kĩmabũrũri. Haha tũraria ũhoro wa passport iria ikoretwo ikĩheanwo kũrĩ njangiri na kũrĩ itoi iria ciumĩte rũhonge-inĩ rwa RSF. Aya RSF nĩo mekĩte maũndũ me magigi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan, no na mekĩte maũndũ maya, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa makoretwo makĩheo passports. Aya nĩ kuga rĩu nĩ a Kenya tondũ nĩ makĩhetwo ũndũire wa bũrũri wa Kenya. Ndũngĩheo passport na ũcoke gũtuĩka we ndũnakĩheo ũndũire. Maũndũ maya mahota gũtũma bũrũri wa Kenya wĩkore gĩthĩna-inĩ nginya gĩa kũgathĩkĩrwo mĩkana ya kĩmabũrũri. Nĩ ngũka nĩ ngũgũtaria ndeto ĩyo wega. Ngathĩti ya Daily Nation ĩgathiĩ na mbere na kũrora maũndũ megiĩ munĩko wa maĩ. Mbura nĩ ĩkoretwo ĩgĩthandana na mbura ĩgacoka ĩgacũngĩrĩria hathara nene mũno. Nĩ gũkoretwo na ikuũ, ona andũ nĩ makoretwo magĩtara hathara, nĩ kũrĩ andũ matigĩtwo matarĩ na ũikaro. Maũndũ maya mothe ngathĩti ĩno ĩroiga matingĩrathũkire toguo korwo riboti yarutĩtwo mwaka wa 2024 nĩ Auditor General wĩtagwo Nancy Gathũngũ. Riboti ĩyo korwo nĩ yathingatithirio, Gathũngũ nĩ oigĩte maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo, na akoiga gũkorwo kwĩna policy ĩgiĩ maũndũ ma ũthaitĩri wa hinahi. No riboti ĩyo na gũtuĩka atĩ nĩ yatemanĩrio kũrĩa bunge, ndeto nĩ iroiga atĩ riboti ĩyo, ona tũgĩthiaga na mbere na gũtara hathara, tũgĩthiaga na mbere na kuga andũ nĩ makuĩte, riboti ĩyo no rũkũngũ ĩrathiĩ na mbere na kũgĩra kũrĩa bunge. Yoirwo ĩgĩcoka ĩgĩteanio. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩaria ũhoro wa hathara nene na ikuũ iria tuonete hĩndĩ ĩno mbura ĩrathiĩ na mbere na kura, na ataaramu no maroiga mbura no ĩgũthiĩ na mbere na kura, koguo hathara yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ igĩrĩ iria ndĩrenda gũthoriwa kwambĩrĩria thaa ici ũguo. Nyambĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard. Gĩtoi kĩa mbara kuma bũrũri wa Sudan, ũyũ mũndũ wĩtagwo Algori Hamdan Musa. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩtoi gĩkĩ nĩ kĩaheirwo passport ya Kenya kũrĩ mweri 27 mweri-inĩ wa kanana 2024. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa Julius Bitoka atungataga ta PS wa rũhonge rwa immigration, nake Evelyn Cheluget nĩwe warĩ Director General. Ũndũ ũyũ wa wagi wa kĩharĩro nĩ wagithĩtie passport ya Kenya kĩene. Passport, ũririkane, ti kĩndũ oro ũguo, nĩ kĩbandĩ gĩa bata na kĩndũ gĩa gũtĩĩka gĩa bũrũri. Nĩkĩo arĩ kĩeha na kĩmako kũigua atĩ itoi na imũndũ ikoretwo igĩtabania magigi mothe marĩa ũngĩcirĩrĩria atĩ andũ aya no makorwo magĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya na macoke gũtuĩka nĩ mekũheo passport oro ũguo. Aya amwe mahetwo passport ici kũratuĩka nĩ macangiri mekĩrĩirwo mĩkana nginya nĩ thirikari ta thirikari ya Amerika. No impunity kana wagi wa gũtĩa watho ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũkinyĩte gĩkĩro kĩngĩ atĩ abithaa erĩ arĩa marĩ wabici-inĩ waganu ũyũ wothe ũgĩkĩka, ona mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ morio kĩũria. Ona mũthenya wa ũmũthĩ aya no marathiĩ na mbere na gũtungata, aya no mathiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra wabici cia mũingĩ. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega kahora. Abithaa anene a thirikari arĩa marĩ wabici-inĩ, itoi na macangiri makĩheo ibandĩ na passports bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga aya marĩ o wabici-inĩ, no mũno waganu ũrĩa mũnene ũkoretwo ũgĩka kũratuĩka nĩ ũrageria kũhumbĩrwo nĩ abithaa rũhonge rũrũ rwa immigration. Amwe arĩa maheirwo passport cia Kenya nĩ macangiri ma biũ kuma bũrũri wa Sudan, na gũgacoka gũgathũka mũno tondũ kũratuĩka nginya njangiri na itoi kuma bũrũri-inĩ wa Somalia onao nĩ kũcokete kumbũka nĩ makoretwo makĩheo ibandĩ na magacoka kũheo passport cia kĩbũrũri. No rĩu ngathĩti ĩno ĩkamenya atĩ kwĩna ihenya inene mũno rĩa kũhumbĩra waganu ũyũ wothe. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩtabanio nĩgetha ũira wothe ũcoke gũtuĩka nĩ wathario. Rĩu kũratuĩka nginya ndũngĩhota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa portal ya e-passport, na nĩ kũratuĩka atĩ abithaa nini mũno wa immigration nĩo rĩu atĩ rĩu matirahota, abithaa ngathĩ cia igũrũ ona amwe a ngathĩ cia thĩ, kũratuĩka rĩu matirahota kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ, na magirĩtio gũkorwo makĩingĩra mũtambo-inĩ ũyũ nĩgetha ũira wa mawaganu marĩa mothe makoretwo magĩkĩka, ũira ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ wathario. Passport imwe iria ciahetwo macangiri kũratuĩka nĩ itharĩtio biũ na igacoka igathario system, nĩ kũhithwo ihithĩtwo na igathario system-inĩ. Na maya nĩ maũndũ mekĩkĩte kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Koguo kiumia-inĩ kĩmwe kĩhĩtũku kuma ndeto ici ciothe ciarĩkia kumbũkana, kũratuĩka gũkoretwo na ihenya rĩa kũhitha waganu ũrĩa wothe ũkoretwo ũgĩtabanio. No mũno ona kwĩna mageria maya mothe ma kũhitha ciĩko cia wendia na ũkunyanĩri wa bũrũri wa Kenya, ndeto ici nĩ ihotete kumbũka. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrũmĩrĩire maũndũ maya mothe na ĩkahota gũcokania riboti ĩno ndĩrathiĩ na mbere na gũkũhe. Gũtirĩ mũndũ wa thirikari ona kana mbunge kana senate ũretĩkĩra kwaria maũndũ maya. No ngathĩti ĩno, thutha wa kwaria na andũ matangĩenda kũgwetwo oro na hanini, nĩ ĩhotete kũmenya ũrikĩru wa waganu wothe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Gũkamenyeka atĩ waganu ũyũ wathiaga na mbere ũhetwo rũtha nĩ abithaa nene a gĩthirikari. Maya ti maũndũ mangĩkĩka abithaa nene Anene a gĩthirikari matoĩ no mũno gũkamenyeka atĩ waganu ũyũ wothe watabanirio hĩndĩ ĩrĩa PS wa immigration yarĩ Julius Bitok, nake Director General wa rũhonge rũrũ rwa immigration arĩ Evelyn Cheluget. Nĩ kũrĩ passport ciaheanirwo mwaka wa 2023. No mũno ngathĩti ĩno ũraiga waganu ũyũ ũgĩcoka kwĩhĩrĩria mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025. Na ndeto ici ciarũmĩrĩrwo wega gũkoneka atĩ maya nĩ maũndũ mekĩkaga PS oĩ, na atĩ ona kũratuĩka nĩ tayo waheanaga rũtha nĩgetha maũndũ maya mothe ma ũcangiri ũyũ wothe ndatarĩria macoke gũtuĩka nĩ mekĩka. Andũ a thĩinĩ gũkũ kwa immigration arĩa maretĩkĩra kwaria na njĩra ya thiri nene mũno makiuga matingĩenda kũgwetwo, nĩ maroiga atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩekire tondũ nĩ watho woimaga na igũrũ, kwoguo aya nĩ andũ mamenyaga maũndũ marĩa marekĩka ti maũndũ magĩrĩru, no andũ aya magagĩcoka gũtuĩka nĩ mohetwo moko tondũ watho wa maũndũ maya mothe woimaga na igũrũ, magagĩkorwo matirĩ na wĩki ũngĩ. Mũhiano, gũkoneka gĩtũi gĩtagwo Algori Hamdan Musa. Ũyũ nĩ aheirwo passport. Ũyũ nĩwe procurement officer wa itoi ici ciĩtagwo RSF. Passport yake kũratuĩka yaikĩirio ihoya kũrĩ August 27 mwaka wa 2024, na gũkoneka atĩ wega ĩno passport etĩtie ya page 34, no passport yake hasa mũndũ ũyũ acokire kũmĩoya February 14 mwaka wa 2025, na kũratuĩka mũthenya oro ũcio wa February 14 noguo itoi ingĩ 13 cia rũhonge rũrũ rwa RSF macokire kũheo passport ciao na magĩcoka kũheo ibandĩ cia gũgĩcoka gũtuĩka rĩu nĩ ya Kenya. Thutha wa wiki 3, nĩrĩo mũndũ wĩtagwo Zahara Hamdan, ũyũ nĩ mũndũ wa nyũmba ya mũnene wa itoi cia RSF wĩtagwo Hamdan Dagano, nake kũrĩ September 19 kũratuĩka nĩrĩo passport yake yacokire gũtuĩka nĩ yahĩtũkio. No haha hagagĩkorwo hena ũndũ wa mwanya, ũyũ Zahara passport yake yetirio na ĩgĩcoka ĩgĩthondekwo hau hau, koguo mũthenya ũmwe passport ĩgĩtio na passport ĩgĩthondekwo, maũndũ maya mothe makĩrĩka na mũthenya ũmwe. Ona wewe mũkenya wa kawaida, ũma nĩ atĩ ndũngĩthiĩ kũrĩa kwa immigration rũcinĩ ũcoke ũtuĩke atĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ wainũka na passport. Ndeto ĩno yarũmĩrĩrwo nĩ kũroneka atĩ passport nyingĩ atĩ ciaheanirwo na ikĩhĩtũkio gatagatĩ ka mweri wa kanana mwaka wa 2024 na January 2025. Hĩndĩ ĩyo nĩ Bitok warĩ mũnene wa rũhonge rũrũ o ta ũrĩa ngũtarĩirie. PS thaa ici ũguo nĩ Belio Kipsang, no arageria gũthambia gĩko gĩothe gĩkoretwo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Ũyũ rĩu kũratuĩka nĩ arageria mũno mũno gũtigĩrĩra maũndũ maya matigwĩkĩka. No ũndũ ũyũ wa ũcabithia wa passport na ũheani wa passport, ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhũrũrĩte kĩrũgamo gĩa passport na hinya wa passport ya bũrũri wa Kenya ũgagĩcoka gũtuĩka nĩ waga kĩene. Ũririkane haha tũtiraria ũhoro wa andũ oro ũguo, tũraria ũhoro wa ndeto ndikĩru atĩ itoi cia kĩmabũrũri, itoi ciĩkĩrĩirwo mĩkana kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ, atĩ rĩu ici nĩ itoi ciĩna passport na ciĩna ibandĩ cia bũrũri wa Kenya. Ũũ nĩ kuga atĩ itoi ici rĩu no ihote kũriũngana na ithiĩ kũndũ gũtiganĩte ciĩhithanĩtie na passport na mehithanĩtie na ibandĩ cia bũrũri wa Kenya. Oho nĩ kuga atĩ njangiri ici ciĩkĩte magigi kũrĩa mwena wa Sudan, rĩu aya nĩ a Kenya oro tawe, tondũ kũheo passport nĩ kuga aya rĩu nĩ matuĩkĩte kana nĩ mahetwo ũndũire wa bũrũri wa Kenya. Belio Kipsang, ngathĩti ĩno raiga ndangĩorotwo mũno nĩ ũhoro wa passport kũrĩ njangiri ici cia bũrũri wa Sudan, tondũ ti wakĩrĩ PS hĩndĩ ĩyo, thaa ici ũguo nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ nĩwe PS. No nake PS, ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ njangiri cia kuma bũrũri wa Somalia no ikoretwo ikĩheo passport cia bũrũri wa Kenya, na ici nĩ passport ikoretwo ikĩhũrĩrwo thũgũrĩ nĩ abithaa aganu a rũhonge rũrũ rwa immigration. Ũhoro makĩria nĩ ũroiga atĩ February mwaka mũthiru itoi ingĩ 10 cia RSF nĩ ciacokire kũhĩtũkĩrio ũrĩa igũkorwo ikĩheo passport, kũmwe gũkoneka atĩ nĩgetha ndeto ĩno ĩhithanio. Ndeto ĩno yoimagaragio kuma ikinya rĩa mbere nginya ikinya rĩa mũthia nĩ abitha ũmwe, ũkona abitha ũmwe nĩwe ũrũmĩrĩire ndeto ĩno yothe, ibandĩ cia ici ciothe irarũmĩrĩrwo nĩ abitha ũmwe, irore ciake nocio cironekana, koguo ndeto ĩkarũmĩrĩrwo nĩ abitha ũmwe nginya ndeto ĩno ĩgakinya kĩrĩkĩro. Na nĩ kumbũkĩte ũrĩa gwathondeketwo gatimu kanini mũno atĩ nĩgetha atongoria a timu ĩyo gwatuĩka makorwo no megũgĩkorwo mena ndeto ĩno. Ndeto ĩno yendaga ĩigwo ĩthire, na nĩkĩo gwathondeketwo gatimu kanini mũno. Na ngathĩti ĩno gacoka ĩkoiga gatimu gaka kanini gatongoretio nĩ abitha ngathĩ cia igũrũ a kĩũgitĩri. Gaka gatimu nĩko karutire wĩra ũyũ wothe, na kũratuĩka wĩra ũyũ warutagwo ndeto cia kũhe kana watho umanĩte na kũrĩa igũrũ. No rĩu nigetha ũhoro ũyũ wothe ũkorwo ũkĩhithĩrĩrĩka, kũratuĩka nginya abithaa nene a rũhonge rũrũ rwa immigration rĩu kũratuĩka matingĩhota gũkorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ ĩno ya e-passport. Nĩ ndoiga na ndatarĩria maũndũ maya nĩ kũhithanio marahithanio, nĩ kũingĩrĩtwo mĩtambo-inĩ ĩno na mĩtambo ĩno ĩgacoka ĩkahingwo nĩgetha abithaa a rũhonge rũrũ matikaingĩre, nĩgetha passport iria ciaheanĩtwo kũrĩ itoi ici icoke gũtuĩka nĩ ciahithanio, ona imwe igagĩcoka gũtuĩka nĩ gũthario irathario kuma thĩinĩ wa system. Kĩeha nĩ atĩ amwe mahetwo passport kũratuĩka nĩ andũ makuruhanĩtio na maũndũ marĩa ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ maũndũ ma terrorism. No tũrĩ o hau. Rĩu gĩkundi kĩa Amerika gĩa kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ kĩrutĩte kana gĩkoiga atĩ Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoerwo makinya ma kĩmabũrũri nĩ ũndũ wa Kenya kuonekana nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe itoi cia RSF passports. Gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo Human Rights Foundation na kũrĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru, gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩarutire ndũmĩrĩri ya wĩhũge nĩ ũndũ wa riboti ya atĩ itoi cia Sudan nĩ ikoretwo ikĩheo passport ya bũrũri wa Kenya. Mũno gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte atĩ amwe arĩa mahetwo passport nĩ arũithia a mbara bũrũri-inĩ wa Sudan na atĩ aya kũratuĩka mena mahĩtia ma ũragani wa kĩmumu kana kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa genocide. Genocide nĩ kũraga na gũthĩnja andũ marĩ mũito na kũraga andũ maita maingĩ marĩ andũ aingĩ, na itoi ici cia RSF wanaigua ũrĩa cianaingĩra icagi-inĩ na igacoka gwĩka magigi maya mothe marĩa marakuruhanio na kĩũndũ gĩkĩ kĩa genocide. Gĩkundi gĩkĩ kĩa HRF nĩ kiugĩte ũhoro wa gũtanga meciria mũno nĩ kũigua atĩ president wa bũrũri wa Kenya, President William Ruto, atĩ nĩ akoragwo akĩorotwo na akerwo nĩ mũthiriti wa itoi ici ciĩtagwo RSF. Rũhonge rũmwe rwa intelligence rwa America rũraiga mũndũ ũyũ wĩtagwo Algoni Hamdan Dagalo arĩ na passport igĩrĩ, ya mbere nĩ ya bũrũri wa Sudan, ĩyo ĩngĩ nĩ ya bũrũri wa Kenya, na atĩ ona ibandĩ e igĩrĩ, kĩbandĩ kĩmwe nĩ gĩa Sudan, kĩu kĩngĩ nĩ gĩa bũrũri wa UAE. Riboti ĩngĩ nayo ya UN nĩ ĩroiga atĩ Kenya nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria itoi cia RSF, na riboti ĩno ĩgacoka ĩgacambithia Kenya na njĩra nene mũno, tondũ ĩroiga ũteithio ũyũ nĩguo ũhotithĩtie mawaganu na ngero iria cikoretwo igĩkwo nĩ RSF kũndũ ta kũndũ gwĩtagwo Al Fasher kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Kenya gũkoneka rĩu nĩ ĩingĩrĩte kĩmũrĩ-inĩ gĩa thĩ yothe nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania na itoi iria ciĩkĩrĩirwo mĩkana nĩ ũndũ wa mawaganu maya mothe ndĩratarĩria. Ataaramu nĩ maroiga haha atĩ haha tũrĩ ti handũ hega, nĩ handũ horu mũno. Mbere ũyũ nĩ ũndũ ũgwati kũrĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa national security, maũndũ megiĩ ũgitĩri wa kĩbũrũri. Maũndũ maya mothe moheanĩrwo ibandĩ nĩ maũndũ marekĩra ũgitĩri wa kĩbũrũri hatĩka-inĩ. Nĩ wega ũnyite atĩ itoi ici kũheo passport nĩ kuga aya rĩu nĩ a Kenya, nĩ kuga andũ mekĩte magigi moru mũno ta njũragano cia magana, rĩu aya nĩ andũ mena ibandĩ cia bũrũri wa Kenya. Wa kerĩ, nĩ ũndũ ũtarĩ mwega Kenya ĩgĩikio kĩmũrĩ-inĩ gĩa kĩmabũrũri nĩ ũndũ wa ndeto ta ĩno. Ataaramu nĩ maroiga haha Kenya no ĩkore ĩgĩkĩrĩrwo mĩkana na ĩkĩrĩrwo mĩhingo hasa nĩ ũndũ wa gũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩrahe itoi ibandĩ na makaheheo ũraro bũrũri-inĩ, na gĩkĩ kĩũndũ kĩa mĩkana kĩngĩcoka gũtuĩka nĩ gĩakinyanĩra, mũndũ ũrĩa ũrĩgũthwo igũtha rĩrĩa inene mũno nĩ mũkenya wa kawaida. Mabũrũri rĩu mamwe marĩa magathĩkĩire kana mabũrũri mamwe rĩu no magathĩkĩre a Kenya mĩkana ya thabarĩ, na nĩ wega andũ makorwo makĩharĩrĩria ũhoteku ta ũyũ wahota gũkorwo ũgĩkĩka, kana a Kenya makorwo makĩraihĩrio mũtaratara wa ũthũrimi hĩndĩ ĩrĩa maratuma thabarĩ, tondũ nĩ kũrĩ kĩmenyeka atĩ nĩ tuoete njangiri tũgacihe passport, koguo mabũrũri mamwe nĩgetha megitĩre mũtaratara wa ũthũrimi wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa maratuma thabarĩ, mũtaratara ũcio wahota gũkorwo wĩ mũraihu mũno. Passport ti kĩndũ oro ũguo. Ũhoi wa passport nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũrikĩru, na mũhoi wa passport athũrimagwo nginya rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa ũthuthuria wa kinyi kana rũhonge rwa NIS. Nĩkĩo ũndũ ũyũ wothe ũronania atĩ ũyũ ti waganu wa abithaa a ngathĩ cia thĩ, rũhonge nĩ rũrũ rwa immigration. No kuma riboti ici ciumĩre, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga abithaa othe a gĩthirikari gũtirĩ ũrĩ wetĩkĩra kwaria, nĩ gũkira makirĩte ki. Ministry ya Interior ndĩrĩ yaria, DCI, EACC, honge ici ciothe nĩ gũkira ikirĩte, gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩrĩ yarutwo. Mũndũ ũyũ ngũgwetete ũyũ ũretwo Algoni Hamdan Dagalo, ũyũ ũretwo Musa, ekĩrĩirwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika kũhĩtũkĩra rũhonge rwĩtagwo Office of Foreign Assets Control kana wabici ĩtagwo ya OFAC. Gũtuĩkaga atĩ nĩwe ũkoretwo agĩtwara matharaita, nĩwe ũkoretwo agĩtwara mĩcinga ĩrĩa yũragĩte andũ makiri bũrũri-inĩ wa Sudan. Nĩ mũrũ wa nyina na Mohamed Hamdan Dagalo, ũyũ nĩwe ũkoragwo arĩ mũtongoria wa rũhonge rwa kana gĩkundi gĩkĩ kĩa RSF. Rĩu haha onayo Kenya yahota gũkorwo ĩkĩgathĩkĩrwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania na mũndũ wĩkĩrĩirwo mĩkana tayarĩ nĩ thirikari ĩno ya Amerika. Mĩkana ta ĩno ĩgũka gũthinĩkania a Kenya. Ũririkane maica makoretwo me maritũ tayarĩ gũtarĩ na mĩkana, koguo mĩkana ĩno ĩngĩũka ĩgũka kũritũhia maũndũ makoretwo me maritũ. Ũkiri wa abithaa gĩthirikari kuma Minister wa Interior nginya abithaa rũhonge rwa immigration, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia wega ĩno nĩ ndeto ndikĩru, ĩno ti ndeto oro ũguo. No gĩkĩ nĩ kĩeha kuona atĩ kũrĩ andũ mangĩgĩkorwo magĩikia bũrũri wa Kenya kĩũndũ-inĩ kĩa thĩna ta ũyũ wothe, atĩ Kenya yahota gwĩkora nginya ĩgĩkĩrĩrwo mĩkana na hihi ona andũ mekĩrĩrwo mĩkana ya mathabarĩ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu andũ matanyihĩire 42 nĩo makuĩte thĩinĩ wa mĩiyũro ya maĩ bũrũri-inĩ kũringana na minista wa ũtungata wa mũingĩ etagwo Geoffrey Ruku. Ruku aroigaga atĩ mũthenya wa ira andũ angĩ 17 nĩ marekĩrirwo mũkonde atĩ nĩ makuĩte, na harĩa acio othe ndagweta andũ 27 gũkoneka makuĩrĩire gũkũ Nairobi. Nĩ gũkoretwo na ikuũ kũrĩa mwena wa Makueni, no gũkoretwo na ikuũ Kitui, Narok, Kajiado o hamwe na kũrĩa mwena wa Homa Bay. Andũ 9 nao matironekana kũrĩa marĩ no marathiĩ na mbere na gwethwo, na kũratuĩka hamwe na aya 9 mataroneka kũrĩa marĩ, andũ Andũ atano magĩtwo gũkũ Nyairobi na andũ angĩ makagwo kũrĩa mwena wa Narok. He ũmwe nake wagĩtwo kuma Baringo na ũngĩ ũmwe agagĩkorwo ndaronekana kuma kũrĩa mwena wa Makueni. No kũratuĩka atĩ andũ angĩ matanyihĩire 207 nao nĩ matigĩtwo mena nguraro njũru mũno, na andũ ta 50,000 nĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro. Aya nĩ arĩa nyũmba ciao imomoretwo kana igathiĩ na maĩ kana kĩguũ. Famĩlĩ imwe gũkũ Nyairobi nacio nĩ irahanyũkĩte mocarĩ ya City, nĩyo rĩu thaa ici ĩgwĩtwo Nairobi Funeral Home, marahanyũkĩte gũkorwo magĩetha andũ ao. Mwena wa Kitengela he famĩlĩ ĩretha kairĩtu kao ka mĩaka 4. Mwana kũratuĩka marĩ na nyina mũthenya wa gatano, no nĩ macokire kũranwo rĩrĩa othe mambĩrĩirie gũthererio nĩ kĩguũ. Nyina we nĩ ahotire kwĩnyitĩrĩra na agĩcoka kũhonoka, no mwana agĩthiĩ na kĩguũ. Nyina e thibitarĩ ya Mama Lucy, na famĩlĩ ĩno nĩ ĩrahoya ũteithio nĩgetha makorwo magĩetha mwana wao. Famĩlĩ ingĩ nacio no irathiĩ na mbere na macakaya ta maya. He famĩlĩ ĩngĩ nayo ĩratarĩria ũrĩa mũndũ wao acokire gũkuo hamwe na nduthi yake. Ũyũ arĩ mũndũ warutaga wĩra wa nduthi, okire ahatĩtwo na agĩthio nake nĩ maĩ hamwe na nduthi yake. Mĩĩrĩ 23 nĩyo ĩtwarĩtwo gũkũ City Mortuary, no mĩĩrĩ 15 kũratuĩka nĩ ĩrĩkĩtie gũkũranwo nĩ famĩlĩ ciao. Na ataramu makoiga mbura ĩno no ĩgũgĩthiĩ na mbere na gũthandana, na maũndũ macio mothe magagĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩcigo kĩa Western nĩ gĩcigo gĩkoragwo na ũingĩ wa kura, no mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno rĩga gĩcigo gĩkĩ kwĩna kĩhuhũkano kĩerũ gĩa gĩũteti. Gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩtũire kĩiyũkĩtie Raila Odinga na njĩra nene mũno, no rĩu maũndũ nĩ maroneka mahota gũcenjia tondũ Raila ndakĩrĩ kuo. President William Ruto kabere nĩ arecirĩtie atĩ mathabu make ma mwena wa Western mathabu maya nĩ mekũhũtha, nonaga mathabu nĩ maya nĩ mekũhũtha o hĩndĩ ĩrĩa Raila manyitanĩte na Raila akoneka e mwena wake. No ithabu rĩrĩ rĩa President William Ruto no nginya nĩ rĩritũhĩte kumana na gĩkuũ kĩa Raila Odinga. No mũno President mũndũ ũrĩa ehokeire kambĩini ciake nĩwe coordinator wa maũndũ make mothe ma kambĩini mwena wa Western, nĩ gavana wĩtagwo Ken Lusaka. No o rĩrĩa ningĩ ndeto ironete kaĩ cikũhorera mwena wa Western, ũyũ nake Edwin Sifuna nĩ arĩkia kũingĩra. Lusaka nĩ mũndũ ũtarĩ thigithigi, nĩ mũndũ waragia kahora, nĩ mũndũ mũkindĩrĩku na nĩ mũndũ wa mĩbango. Nĩ aratũire onete atĩ no ahote gũkorwo akĩiguithia andũ a Mulembe Nation makorwo makĩnyita mbaru na kũiyũkia President William Ruto. Kĩrĩa Lusaka akoretwo akĩhũthĩra kũiguithia andũ na kũmera macoke mwena wa President William Ruto, nĩ akoretwo akiuga thirikari nĩ ĩkĩte maũndũ manene kana mĩbango mĩnene ya infrastructure. No akoretwo akĩaria ũhoro wa ũrirũkia wa iganda cia cukari. Oho no akoretwo akiuga ũrĩa andũ a Western makoretwo makĩheo itĩ nene thirikari-inĩ, koguo andũ aya makoiga thirikari-inĩ yao. No oro rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marahorerete gũka kĩhuhũkanio, na kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩerũ mwena ũrĩa wa Western kĩretwo Sifuna. Sifuna nĩ agĩte ngumo nene mũno na kũratuĩka ningĩ akĩrĩ na mayo ma wĩthĩ, koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkĩte tarĩ thigithigi njerũ kũrĩ Lusaka o hĩndĩ ararĩ na mĩbango ya gũcokia mwena wa Western kũrĩ President William Ruto. Lusaka we akĩaria ndeto ici aroiga Sifuna gũtirĩ ũndũ ahana, aroiga gũtirĩ ũndũ enaguo o tiga manegene matarĩ na bata. No tũngĩrora Lusaka ngathĩti ĩno aroiga no hinya areĩkĩra maũndũ nĩ mambĩtie kũritũha kũrĩa mwena wa Western. Ndangĩkĩenda gwĩtĩkĩra, no Western rĩu nĩ kũndũ kũroneka gũtarĩ kũhũthũ na mũno. Lusaka ona ena nditi gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Bungoma. Sifuna Bungoma nĩ aranyitwo mbaru nĩ andũ a bata ta Jack Wamboka ono MP wa Bumula, o ũndũ ũmwe na MP wĩtagwo Majimbo Kalasinga. Aya nĩ maroiga atĩ Western to gũtua andũ arĩa angĩ athamaki na kumagaria andũ angĩ arĩa marathiĩ gwetha itĩ cia ũnene. Aya maroiga gĩcigo kĩa Western nĩ gĩkinyĩte rĩu gũkorwo nakĩo gĩgĩũka kwĩbanga nĩgetha gĩkorwo gĩkĩruta mũthamaki, kana mangĩbanga wega ona no makorwo magĩikarĩria ũmwe wao gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri. Sifuna ataramu nĩ maroiga nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoywo na ũritũ kũrĩa mwena wa Western. Atongoria a kabere a gĩcigo gĩkĩ arĩa manahota gũcokanĩrĩria andũ, nĩ andũ marĩ na mayũ ta maya maronekana Sifuna. Haha tũraria ũhoro wa Masinde Muliro. Ũyũ nĩ mũndũ weĩtĩkĩtie na mũndũ warĩ na ũcamba na mũndũ wetĩkĩtio mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ na mũndũ warĩ mwĩrutĩri. No gwacokire gũka Michael Kijana wa Marwa. No Sifuna kũratuĩka rĩu nĩ aroneka arĩ na maũthĩ ta ma atongoria acio a kabere, andũ arĩa manendwo, arĩa manahota gũcokanĩrĩria andũ mwena wa Western. Maũndũ maya mothe nĩ maroneka kaĩ Sifuna enamo. Koguo nĩkĩo maũndũ mangĩgĩkorwo nĩ megũthiĩ na mbere na kũritũhĩra President William Ruto agĩthiĩ na mbere na kũgeria gwĩcokanĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Western Kenya. Koguo ngathĩti ĩno ĩroiga o ta gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa mwena wa Western nĩ gũgĩtanyĩtwo gũkorwo na mĩaki mĩhiũ mũno hĩndĩ ĩno gũgĩkorwo na ũritũ wa campaign ihinda-inĩ rĩu. Edwin Sifuna rĩu nĩoigĩte atĩ March 7 nĩyo yarĩ deadline ya wĩkĩrĩri wa MOU ĩrĩa yarĩ ya point 10 iria ciateithĩrĩirie ũthondeki wa thirikari ĩrĩa ĩtagwo ya broad base. Sifuna mũthenya wa ira nĩaroigĩte atĩ MOU ĩyo rĩu nĩ ĩthirĩte na aroiga atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kuga MOU ĩno ĩthiĩ na mbere no Raila Odinga, na Raila Odinga ndakĩrĩ ho, Raila Odinga nĩarĩkĩtie kũhurũka. Koguo Sifuna nĩ kuga aroiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa kuga MOU ĩno nĩ ĩgũgĩthiĩ na mbere. Rĩu Sifuna nĩ aroiga atĩ we na timu yake nĩ megũgĩkorwo makĩruta riboti ya kuonania ũrĩa MOU ĩno ya Raila Odinga Odinga na thirikari ĩtarĩ yekĩrĩrwo na ũrĩa yacokire kwagithio kĩene. Sifuna aroiga gũtirĩ ũndũ wa kwagĩra Raila gĩtĩo gũkĩra atĩ nginya maũndũ marĩa makinyanĩirio thĩinĩ wa MOU ĩno, maũndũ maya nĩ magithirio kĩene na matirĩ mekĩrĩrwo. Na agacoka akoiga kamĩtĩ ĩno ya Gerezani ndĩnaruta riboti ta ũrĩa kũratanyĩtwo. Sifuna nĩ aroiga matikwenda ng'ano nyingĩ tondũ maũndũ ma njũragano mabatiĩ gũkorwo magĩtigithio, no maũndũ maya matirĩ matigithio. Nĩ kwerĩtwo maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate matigithio, na agacoka akoiga maũndũ maya no hĩndĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Koguo aroiga maũndũ mothe megiĩ ngirimiti ĩrĩa yarĩ ho, maũndũ maya nĩ mathirĩte, na maũndũ maya matingĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mekũrũhio nĩ mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ na hinya wa kuga maũndũ maya mathiĩ na mbere kana ngirimiti na ngwatanĩro ĩno ĩthiĩ na mbere nĩ Raila Odinga ũrĩa ũrĩkĩtie gũkua. Koguo Sifuna aroiga ũhoro nĩ ũrĩkĩtie gũthira, maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngĩrora ngathĩti ya Daily Nation, mbura nene iria ithiĩte na mbere na gũthandana, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ici nĩ mbura irehete hathara na mwanangĩko ona ikuũ. Na kũratuĩka rĩu ikuũ nĩ ikinyĩte cia andũ 42. Kũndũ kũingĩ njũĩ nĩ kuna ciunĩte nĩ ũndũ wa kũiyũra, kũngĩ nakuo ũgakora nyũmba na mahiũ nĩ ikuĩtwo nĩ kĩguũ, na kũmwe kũratuĩka ona arĩmi nĩ maratara hathara nene mũno. Aya nĩ arĩmi marebangĩte na magacoka mageciria nĩ megũgĩkorwo mena magetha, no rĩu nĩ maratara hathara tondũ mĩgũnda yao nĩ ĩcokete kũhũrangwo nĩ mbura. Rũhonge rwa meteorological naruo rũroiga atĩ mbura ici no igũthiĩ na mbere, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroiga atĩ andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩbanga wega tondũ mĩtino na mĩanangĩko ta ĩno yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuoneka kũndũ gũtiganĩte. Nairobi nĩ gũtanyĩtwo mbura gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũthanda na ĩrĩ nene mũno mwena wa Dagoretti, Gatũndũ, Thika, Limuru, kũrĩa mwena wa Kikuyu, ũndũ ũmwe na Gĩthũngũri na Machakos. Guothe nĩ gũgũthiĩ na mbere na kũgĩa mbura nene kũringana na ataaramu. No tũrĩ o hau, mĩtino ĩno yothe ĩkĩkĩte kũratuĩka nĩ ĩngĩethemirwo korwo mendekithia ma Auditor General nĩ mekĩrĩirwo. Auditor General nĩ arutĩte riboti ĩno kũrĩ mweri wa gatatũ mweri 24 mwaka wa 2024, na riboti ĩno nĩ yacũngire nginya gũtemanio kũrĩa mbunge. Riboti ĩno nĩ yoigĩte kũgĩe na policy nene ya ũthaitĩri wa maũndũ ta maya ma ũgwati. Nancy Gathũngũ nĩwe Auditor General na arutĩte riboti ĩyo thutha wa kuona nĩ kwarĩ na ũtingiaru mũnene na atĩ riboti cia mĩkana ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrutwo nĩ rũhonge rwa meteorological, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Gathũngũ nĩ akinyĩte handũ akona maũndũ maya matiĩkĩragĩrwo na maũndũ maya matikuagwo na ũritũ, nĩ kĩendekithĩtie gũgĩkorwo kwĩna mũbango mũnene wa ũthaitĩri wa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mĩtino ta ĩno. No rĩu nĩ mĩaka 3 ĩrathiĩ kuma Auditor General arute riboti yake, gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo, na riboti ĩno no rũkũngũ ĩrathiĩ na mbere na kũgĩa kũrĩa shelf-inĩ cia kũrĩa mbunge. Koguo riboti ĩno na yarutwo ya kuga ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩthaitĩra mĩtino ta ĩno tũraria ũhoro wayo, riboti ĩno no gũteanio yateanirio. Riboti ĩyo ya Auditor General ona mũthenya wa ũmũthĩ kũratuĩka ĩigĩtwo oro ũguo, gũtirĩ kaũndũ karĩ gekwo. No ona mũno makĩria kũrĩ Machi 3 rũhonge rwa meteorological nĩ rwarutĩte mĩkana, na rũhonge rũrũ nĩ rwoigĩte mbura nene nĩ ĩkura, na ĩno nĩ mbura ĩgũkorwo ĩkĩhĩrĩria mweri mũgwa, mweri 4 nginyagia mweri 7. Koguo maũndũ maya marekĩka ti maũndũ oro ũguo, nĩ maũndũ marerĩtwo kana na nĩ kwarĩ na ũrathi wa rũhonge rwa meteorological. Rũhonge rũrũ rũigĩte mbura nene nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũthandana, na rũhonge rũrũ rũkoiga atĩ mbura ĩkwĩhĩrĩria gatagatĩ ka mweri 4 nginyagia mweri 7 mweri ũyũ tũrĩ wa gatatũ. Kũrĩ Machi 4 meteorological no macokire kũruta riboti ĩngĩ, na riboti ĩno marutĩte ya kerĩ morotete Nyairobi, na hĩndĩ ĩyo nĩ moigire Nairobi nĩ gũkura mbura nene makĩria, na hĩndĩ ĩyo nĩ moigĩte mbura ĩrĩa ĩkura Nyairobi nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩria mirimita 30 na ĩkinye hihi nginyagia mirimita 50. No na meteorological marutĩte mĩkana ĩyo yothe gũtirĩ ũndũ wekirwo. Maya no maũndũ kama kawaida macokire kuoywo na njĩra ya raithi, macũngĩrĩro nĩ hathara na ikuũ iria tũraria ũhoro wacio mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo maũndũ nĩ makoretwo makĩario, ataaramu nĩ makoretwo makĩruta mĩkana. Auditor General nĩ arutĩte riboti yake ya kuga ũrĩa twĩngĩthema mĩtino ta ĩno, no maũndũ maya mothe magacoka gũteanĩrio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũigua abithaa a gĩthirikari magĩũka makĩaragia gĩthũngũ kĩingĩ, no ona makĩaria gĩthũngũ kĩingĩ ũririkane andũ arĩa marĩkĩtie gũte mĩoyo yao, andũ aya matingĩcoka gũtuĩka nĩ mekũgĩa mĩoyo yao rĩngĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, rĩu thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa mũthia. Ũyũ nĩ mũbango wa gũcenjia watho wa KPA Act nĩgetha poti ya Mombatha na icukĩro 3 cia poti ya kũrĩa mwena wa Lamu ciendio. Ũguo tanyita haha, poti ya Mombatha ĩ mũbango-inĩ wa kwendio, nayo ya Lamu kũratuĩka onayo icukĩro 3 nĩ irenda kwendio. Ũguo haha to kĩharo kĩa ndege kĩracemwo ũrĩa gĩgĩkorwo gĩkĩneanwo, nĩ kũratuĩka onayo poti nĩ ĩkũneanwo. Rũrũ nĩ rũgano rũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno atĩ watho nĩ ũrenda gũcenjio nĩgetha poti ya Mombatha ĩneanwo yendio, na icukĩro 3 cia bata kũrĩa poti-inĩ ya Lamu onacio ciahota gũkorwo ikĩendio. Ririkana no gũgĩkoretwo na mĩbango ya ũrĩa kĩharo kĩa ndege kĩngĩgĩkorwo gĩkĩgererio mũtaratara ta ũyũ. Ngĩrĩkia na marĩa me nja wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Isiraeli no ũthiĩte na mbere na kũmomonda bũrũri wa Iran, mamomondete na bomu nyingĩ mũno, na ũtukũ wa ira ngathĩti ĩno ĩroiga ũrarĩ ũtukũ mũru mũno. Nĩ kũratuĩka atĩ nginya depo cia maguta hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Tehran nĩ ikoretwo ikĩgũthwo. Isiraeli nĩ ta marenda kũgũtha kũrĩa maguta maigagwo bũrũri-inĩ wa Iran nĩgetha Iran ĩgĩkinya handũ yage maguta marĩa maroiga atĩ nĩmo maratwarithia na mbere mbara ĩno. Iran nayo kũratuĩka nĩ ĩgũthĩte kĩganda kĩa ũthambia wa maĩ, maĩ ma cumbĩ nĩgetha matuĩke maĩ mega kũrĩa bũrũri-inĩ wa Bahrain. Ihinda-inĩ o rĩu Iran ĩrĩ hakuhĩ kũgweta mũtongoria mwerũ mũkaru na dalili ciothe nĩironania atĩ mũriũ wa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria mũkaru wĩtagwo Ali Khamenei ũcio nĩarĩkĩtie kũragwo, atĩ mũriũ wake wĩtagwo Mujtaba Khamenei nĩwe ũngĩcagũrwo. Dalili ciothe nĩironania ahote gũkorwo akĩorotwo hihi nĩgetha atuĩke mũtongoria mwerũ mũkaru bũrũri-inĩ wa Iran. No Isiraeli makaruta mũkana makoiga ona akĩorotwo no tũkũmũraga. Donald Trump nake akoiga atĩ magatiga mbara hĩndĩ ĩrĩa atongoria othe bũrũri-inĩ wa Iran magakinya handũ hothe matinde matuĩke atĩ nĩ makuĩte. Koguo maroiga megũtũra mbara-inĩ ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa atongoria othe arĩa makoragwo magĩtũma bũrũri wa Iran ũhane tarĩ bũrũri mũregenyũku hĩndĩ ĩrĩa marĩkinya atĩ nĩ moragwo. Isiraeli ĩroiga ona ũrĩa mũgũthura tũmwetereire nĩgetha tũmũrage. Tehran ngathĩti ĩno ĩroiga kũratindire matogo mairũ mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa depo cia maguta gũtuĩka nĩ iragũthĩtwo na bomu. Koguo kũratindire ndogo. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe.